Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũtũnga wakinya thukuru-inĩ ũyũ wa cekondarĩ wa Ndabibi, ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte mũciĩ kũrĩ bamĩrĩ itanyihĩire 400 iria cithamĩire gũkũ thutha wa itũra rĩao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro. Huku hata hatuko hali ile yetu ya kawaida kwa sababu mnasanyana mahali moja watu wengi, ile hali ambayo mjazoea. Kama sisi wenye tuko na watoto hawajazoea hiyo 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 kulala chini na hiyo baridi. Sasa changamoto ni nyingi kwa sababu hata hali ya njia ya kupika ni ngumu sana kwa sababu inabidi tu tuletewe chakula na wahisani ama saa zingine tunaomba kwa mwenye amepika na tusaidia. Maugĩte mũtino ũyũ nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre yao, andũ marethũkũmagĩra rĩu matuĩkĩte ahoi. Gwakwa ndĩrakomagĩra ũrĩrĩ mwega na mũkondoro mwega na ndirica ngagĩcokia curtain wega, no rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrakoma kĩrathi gĩtarĩ ndirica na gĩtarĩ mĩrango na kĩna mũrango no gĩtirĩ curtain. Ngĩkinya gũkũ ngorete airĩtu na atumia aya makĩhũra nguo na iria marahũra marĩ hamwe ta gĩkundi. Maĩ nĩ manini na kũrĩa gwakwa rĩ, maĩ mararĩ maingĩ, na rĩu thaa ici rĩ, nĩ tũrendwo tũhũthĩre maĩ maya wega mũno gwĩthamba ndagĩka nyingĩ o ta ũrĩa tũrerwo magĩitĩkaga. Rĩu kũringithania na gwakwa rĩ, gwakwa kũrarĩ kwega rĩu gũkĩra gũkũ. Ira nĩguo ndereba ũngĩ arokire arona ũrĩa ndĩna gĩko arahe cati ĩno etagwo John na arakĩhe mũbuto ũyũ tondũ ndirakĩna cia gũcenjia, ndĩragĩcenjia. Arĩa mararĩ na mahiũ maugĩte matingĩhota kũmĩrĩithia rĩngĩ ta ũrĩa kũrarĩ mũtugo wao, na rĩu mahinyĩrĩirio kũmĩhithia kũrĩ arata ao arĩa matahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Na ndĩrarĩ na mbũri 3 na ng'ombe 1 na ngũkũ 10, no ciothe nĩ irathire na maĩ, iratigara ng'ombe 1 na mbũri 1. Ndĩracithamĩria kĩburuti kwa mũrata wakwa. Gũkũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atĩ no nginya mũndũ aikare ũraihu wa mita 1.5 kuma harĩ ũrĩa ũngĩ nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Bamĩrĩ ici ciugĩte nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka kuona kĩrathi kĩmwe kĩraikarwo nĩ bamĩrĩ itanyihĩire 5. Nona rĩu gũkũ tũikarĩte tũrĩ andũ aingĩ na nĩ tũcanyanĩte na njĩra ĩngĩ rĩu ĩna kĩrigano, ona rĩu ũkona hau hatingĩhotekeka ona tũngĩgeria gwetha njĩra ya kũgeria kwĩgitĩra tũtingĩhota. Rumu ĩmwe tũrakoma ta andũ atumia 5 na ciana nyingĩ tondũ nĩ gũkũringana rĩngĩ we wĩna 2 ũngĩ 3 ũngĩ 5 tũgakoma ũguo. Rĩu rĩ, gũtira kũringana na sheria ya thirikari ĩyo ĩratwĩrire tũtigakuhanĩrĩrie mũno rĩ, gũtirahoteka nĩ ũndũ wa wĩingĩ. MCA wa wodi ya Maela akiuga thirikari ya kaunti ya Nakuru ikinyanĩirie itua rĩa gũthamĩria bamĩrĩ ici thukuru-inĩ ũyũ handũ ha kwamba hema kuona mbura no ĩrathiĩ na mbere kuura. Kwĩna irathi cia kũigana, no thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, one thing matirĩ na kĩndũ gĩa gũkomera, koguo magakoma thimiti-inĩ, rĩngĩ angĩ makara tũhama twa mĩnyore tondũ gũtirĩ na mattress. Tũgũcokeria kaunti itũ ngatho, tongoretio nĩ Governor Lee, nĩ twagĩire irio mũthenya wa ira, twagĩa na mũtu, twagĩa na ndengũ, cukari, maguta na thabuni. No rĩrĩ, icio nĩ cia kũnyitĩra thikũ 2 3. Andũ aya na andũ memenyerete kwĩrutĩra wĩra rĩ, mũtũrĩre ũgũikara atĩa? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndabibi, Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.